hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ ya magavana na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthũrima harĩa rũhonge rũu rũrĩ thutha wa kũng'ethanĩrwo naruo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu. Magavana nĩ metĩkanĩirie atĩ rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwĩtirĩtie nditi ya COVID-19 na ona rũkehanda makĩria na rũrĩ na ũhoti ona wa kwanjĩrĩria gũkinyanĩria ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe na thogora mũhũthũ. Tumejifunza mengi kutoka kwa tukio hili la janga la corona. Ya kwanza ni kwamba tunaweza kupambana na hali yote ile ambayo inaweza kuja kwa upande wetu. We are very ready because we now have experience and we are happy that we are below 1%, and we want to keep it there as much as possible. We are set for the universal health care. In Nyandarua County, for instance, we have already registered 30,000 they're called indigents, people who are most vulnerable. Kanjũ ya magavana kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Martin Wambora ĩgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria magavana metĩkĩrio nĩ watho makagũraga ndawa kuma kũrĩ kambuni ngũrani kũringana na thogora wacio. We should be freed to be able to source the cheapest and most efficient sources, and we shall continue fighting for that because it's really critical. Magavana makoretwo makiorotana na rũhonge rwa ũtambia wa ndawa rwa KEMSA rũrĩa no ruo rwa mũmwe rũbatiĩ kwenderia thirikari cia kaunti ndawa. Magavana makiuga KEMSA nĩ maimaga ndawa, nayo KEMSA ikorota magavana nĩ mathirĩ ma ciringi bilioni 2 na milioni 600. KEMSA is not really satisfying our requirements. We have been given orders, we have sourced, and we are trying to pay as much as possible, even their debt, but they are not moving. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ ndereti ya watho ĩtamanĩtio mbunge-inĩ nĩ seneta wa gũthukio Naomi Cionga ya gwĩtĩkĩria kaunti ikagũra ndawa kuma kũrĩ kambuni ingĩ tiga KEMSA, watho ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ magavana. Kũhũrana na ngucanio ĩno, KEMSA nĩ ĩrĩga kũhingũra makũmbĩ ma ndawa Kisumu, Mombasa, Meru na Nairobi nĩguo kũhotithia ũtambia wa ndawa kaunti-inĩ itiganĩte, ona gũtuĩka ngucanio ĩyo no ĩrethegea. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuuga mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Stephen Kimiti na kumbe akoragwo wĩ mũini niwe OCS wa harĩa kana acting OCS wa kũrĩa Kĩrũgũrĩa Central. Gaithĩka mũno Kĩrũgũrĩa Central, gaithĩka mũno mũndũ witũ Stephen Mwangi kana Kimiti nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nĩ ũndũ wa message ĩyo yaku ndona. Mũndũ witũ Reverend ihenya wake gaithĩka mũno, ndakenire mũno nĩ gũthoma na inyuĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Deliverance wake na ũranjĩra andũ we wa kũrĩa kũrĩtwo wadi yake Mwangi ũkaiga magaithio othe na arutwo arĩa othe maraka kĩgerio gĩa KCP na KCC marogĩa no hotani. Ũcio nĩ mũndũ witũ Reverend wa ihenya arĩ kũrĩa kĩga kanitha-inĩ wa Deliverance. Mũndũ gwĩtwo Jane Kiruthi ndũkĩgeithĩke. Good morning Jane Kiruthi, ndakena mũno nĩ gũkuona na kũmenya atĩ wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Eston ona nĩ ndakuona. Mũndũ ũngĩ kanjĩra etagwo Warũĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Ngumo Line. Gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Warũĩ wĩ Ngumo Line. Haya, mũndũ ũngĩ ndona haha andĩkĩte message njega mũno ya gũtũmĩrĩria na gũtwĩra nĩ ndete Inooro rũcinĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Milka Mũthingati. Milka Mũthingati aratwĩra tũgĩe na mũthenya mwega na ageithirie andũ a kũrĩa Rware. Mary Norman ona ũranjĩra ngũgeithie na ngũgeithirie andũ a kũrĩa kwanyu kũndũ gwĩtagwo Subukia Mũnanda. Haya, Maina wa famu nawe ũrĩ o haha na mũndũ gwĩtwo Teacher Patrick wa PAG harĩa Kĩrigiti. Gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Teacher Patrick na wagwĩta kanitha wa PAG ndarikana mũrata wakwa ũgwĩtwo wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naikuru. Nĩ rĩtwa rĩramba kũra no nĩ ngũririkana. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chapu nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Theta. Gaithĩka mũno. Haya, na mũndũ gwĩtwo Lawrence wa Kutus. Gaithĩka mũno. Na mũndũ ndona haha aranjĩra atĩrĩrĩ twĩna mũtumia wakwa Gladys She na nĩ twara hũkoro wega. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Monica wa Kariobangi South. Ingĩthiĩ harĩa Facebook page itũ ya Inooro TV rĩ nĩ ngũkora andũ hau kũu andũ mokire tene na nĩ kwĩrorera marerorera. Gwanja na Maina wa Cherish Computers, Waiyaki wa Wanja nĩ ndamuona kũrĩa Doha na ageithĩrio maimu wao etagwo Wanja kũrĩa Limuru kwa Mbĩra.
ucio ni mundu gutoi akiwa wanja Doha Qatar na araigagirio mamu wao etagwo wanja kuria Limuru kwa Mbira na hau hambira ndukahituke muthuri ugwitwo Harun Ngaruya o hau hambira hau uguo utampata hapo karibu na handu hegwitwo Kamirithu Purity Segeithika muno mundu wi kuria Kirimambogo ndaiga ugeitherio kama mundu ungi uranjire etagwo Sara Kyle aranjire kuria witeithie na Masterpiece Lucas andigi mamwe Honorable Lucas Irogo andaiga geithio andu agitha Fiward sana sana na waambie wasikilize Inoro TV. Daniel Idongonda kuna Nema Hotel kwa Dungu Hamza Makadara opposite PCA Makadara urega twi hamwe muno. Willy Jao wenyire mudogo to John Murani urajira wege thumu Kadara gicuru ara nyuna enda kuna na mudogo to Filikama Wazimaman na mudogo to Magiwage thumu ona wege ithika muno. Nigetha ndikithie nigetha kama wahutie andu maiganona ndikithie hara Facebook page yakwa Njoroge wa Githii na goje na mundu Kawara the Woodpecker mundu gwitwo Peter Maina we hara Kenya Builders mundu gwitwo Mwarimu Weston mundu gwitwo Charity Jerry we maua as usual mundu gwitwo Jomodia ni andu ingi muno na Joy Maina geithika muno we hara Githura ya 44 Ben Jiraini urajira we kuria Karau geithika muno mundu gwitwo Charles Mwangi wa Gateru urajira we Sky Villa geithika muno mundu gwitwo Suzy Maina na ndona mundu harajire to gocege wa Wangari wa Karanja na Wangari na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Esther Kife kuria kurita Githura Ikibo na undu mwe na kihika wa kiria kuria kurita watu Kakieni Nyeri West Nyeri County hau niho ngurikiria guthoma ndumiriria mutumite tondu kahena ndagika cigano na ithano cia kamarira ukwendeka ithano nawe umuthi tamburi andu no ndina ngethi kuma riri kundu gwitagwo cukuru wa secondary wa Mwihoko ndiratindire na ciana icio cirari na muthenya wao wa uria witagwo talent day magaki dance magaki nyogoda hau na urari horo munene kuria Mwihoko secondary school na Mwihoko koragwo kuria Ruiru nimwe ya thukuru iria 13 cia public no ciothe ni day school Ruiru ya nane neho guo public boarding school no marajiria ndakinya guko ngeithie Kamau na ndimwire Kamau akoragwo ari horo munene uguo niguo ndo acio na ni arutwo their students marajiria ndakinya guko ngeithie Kamau uguo ndo Mwihoko secondary school big up ndamukira ngeithi icio yes na mena ritwa riega Mwihoko Mwihoko ni hope Mwihoko ni hope thank you muno kune kwa mheshimiwa wa Simon Kengara yes nitwageithio ni Reverend Teacher Patrick wa PAG Kirigiti was promoted from pastor to reverend na Kirigiti guothe ri no ngogoyo kabisa Kirigiti githe ndwae kuona ndamia na Kirigiti aya nitwageithio rucini ni mundu ugwitwo rima twaji guthoma ciukaga haikahikisha niguo ndandekainya niturageithio ni Veronica Mushene arauga good morning kama una Njoroge job well done keep it up thank you watching from Karira Medical and Rehab Center kuria matasi ya Gongu ngegi muno Veronica Mushene ona utidia wega ucio ngirwa atugeithia ni mundu gwitwo Mr Jagon arauga kwaja aria tutagwetaga ri kana matonekaga muno ri na turutaga nao wira guku ona magaithike kuru yothe ya rucine ni mwageithio ni Mr Jagon Zak Maina ari kuria Juja arauga ageithirio ndothe ya Juja na ni amendete muno Gachere wa A+ Motors Thika Road thengio ni twana message yaku ni uigwa mundu toka Meri wa St Mary's kia mafarakaratina konyo arajira no anyonera kamugunda Nyiri angekorwo ndina interest thengio muno mundu gwitwo Kameri wa St Mary's ningukwira uhoro ucio tutari mitambo-ini muthuri ugwitwo Dr Paul Kefisho arauga watangazaji wetu hoi kimucokeria hoi watangazaji hoi watangazaji hoi tuendelee tusiendelee tuseme tusiseme nitoboe haya anakwenda niponge nisiponge niwaambie nisiwaambie akageuke kwa mundu ajikuga uguo ri akawa gituga maheni be kind haya ndio ajikarete nao muno ako akenda guchanjia andu sema uga na ni mai biara cari icio iko igethwo he mundu ratwirorera maririri Silent Hotel kuria Kihingo
etagwo Mwalimu Kimani na thengiũ mũno na arĩa othe mwĩ Silent Hotel Kĩhingo ndeciria ũkũ nĩ Njoro na Ikuru mũtindie wega na cai ũrĩa mũkũnyua, mandathi marĩa mũkũrĩa, matumbĩ marĩa mũkũrĩa, mũrĩe na ituĩke cia kũmũteithia cirute wĩra mwega mwĩrĩ-inĩ mwega terĩa mauga nĩ ngũrĩha. Mwalimu Muigai wa Mwangi aikaraga kũndũ gwĩtagwo Sipiri. Sipiri nĩ kũrĩa Laikipia. Anga dika kwa kaine na Baringo. Nĩ haraihu nĩguo. Nĩ gathabarĩ. Aroiga nĩ ekwendereria arutwo a standard 8 a Macũngũrũ primary school ũhotani kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE na Mwalimu Muigai wa Mwangi etereire Magathiti na njogo ĩrĩa waneanire nĩ yakinyire mwalimu. Haya kana getagwo Ethan rĩ karaiga mũthirigo karahinga thukuru. Aki simtuishie happy holidays Ethan na wale watoto wote wanafunga shule leo mkuwe na happy holidays na nwake jere mundu gitoka raja wa Ndung'u wa kundu gitoko Knoxville na mundu ke wajira kugeithia ni mundu gitoko Joseph Mathenge Kabiru nuko na Joseph Mathenge Kabiru wa Solai ajira ukipata huyo kama usalimia yeye sana sana na ya mwisho ajira ma umudhiri wake leo kigeithia ni ndiragira hindi ciothe ni mundu gitoko Reverend Mwai no amuona wa hali ya Roysambu namuona hapo rafiki sana na brother yake gwitwo Kiongo salimikeni agĩkorwo kwanyu kwĩ makorobia. Yes. Mũmagitĩra mũno. Makorobia. Nĩkĩ? Kwanjia mweri 4 mweri ũtũrĩ. Mũthenya nĩ Tuesday. Mweri 4 nĩ Friday. Nginya mweri 18. Makorobia ma Kenya mena demand mũno kũrĩa China. Mweri 4 nginya mweri 18. Koguo kuma Friday nginya Friday wengi. Nĩguo mekorwo magĩtwarwo China. Tondũ makorobia ma Peru gũtirĩ na makorobia thaa ici nĩkuo moimaga. Rĩu kĩrĩa Kenya rĩu maitho ma China me Kenya. Koguo nĩ megũbatarania mũno na nĩ aretĩkĩria gũtuĩra makorobia mothe. Koguo mũrore mũno tondũ ĩno nĩ thahabu thaa ici. Mũkenya wĩna makorobia. Rĩu thaa ici nĩ thahabu. Kuma mweri 4 nginya mweri 18 nĩguo tũkorwo 2 weeks tukorwo tukimatwara China tondu kuria maragiraga Peru kũgũtire mathia na ndege kama mathia na meri to magithira meri matingie kinya ikigire matiko no ndege na nĩ mbeca tutige mbeca iguka gũkũ andũ a marĩ makorobia makona mbia nyingĩ mũno tabatikirie tugicokeria ntukorora ngathĩti na ngathĩti no koreirie kana irongoreirie mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩtũkwaria ũhoro wake tondũ nĩ mwĩkĩrĩre ngathĩti-inĩ cieri tumugwete